kihage yakwa ona ti William Ruto ukihura nyumba ino itu tondu riu ri ni agicokire ODM ni anyitana na ria mari nake 27 nyumba ino itu ikihuru gutire thina nie kihage yakwa ni atongoria aria mararia uguo turaria aria mena William Ruto aria maramuhurira ruhi akiugiriria nyumba itu kurari mucemanio gatonya kuria gwitagwo Mount Elgon MP weho wita Wanyama akirugama king'ang'a-ini William Ruto aikarite hau thi mwanake ucio wanyu wage kwa aikarite hau mwanake ungi wa gwitu mathira aikarite hau mundu ucio witagwo Wanyama William Ruto hau akiuga na kanwa gake akiuga he karurire kena haha getuaga kabata muno atone makoheire kura iria nyingi karurire kau tukunyitithania ndurire nyingi ciothe tukanine tukahurira tukaumerie William Ruto arugama ndaririe auge ndeto icio ti njega na we mwene arahenia andu atiriri ni andu aracokaniriria no miariire rario mucemanio wake ri ni kunyitithania nduriri iria ingi igithanene na nyumba ino itu tatiga to ka ndeto ya broad based no to kirekia ndeto